atire kindu kingi mama nge mothe ri na reke guteithia ngwire handu ha rwimbo ni ruteithagia athuri aingi muno na no mateithagia tondu after all stress iria nyingi ci thiini wa muturire uyu ti maundu maku as a person asa ti maundu maku we wita mundu kiumbe ati we asa ni maundu external they are not even internal ni maundu external macio nimo marasukuma mundu makamusukuma up to the periphery ginya hari ogwo grieve-ini ni marasukuma mundu maundu matari maku no ungiamba gutikire kia kindu gitagwo health yaku ri mental na physically na psychologically wambe ubitikire kia before anything else ukametikira kia wanyita todo you will never give you what you don't have niguo ndindaga ngikwira nduri iko kayana kiria utari andore utago kunyathona ndiraiguire by the way akakaire ni gathi ko ithatu andu atano ni meitite rugongo ha 5 ano ngirora wega ni ukuona ni maundu external maracukwa mundu agakinya hau ti kindu kingi by the way sometimes it's good first of all wambe witikire kia we you as a person you as a person wakiroke uria ati tondu ni riu ni thaa mugwanja cio tukuri ogwo niguo gwendete ati thaa mugwanja cio tuko cingorenja ogiwa ni no inuka thaa ithatu okorwo kindu gikuonekaga marieri ni akai aikondo no thaa ithatu ndungikiona thaa mugwanja tondu riu ri uri kuo matige utawacha hapo wihurithanire kwihurithania kwanja ni kuria athuri nginya matariaga they don't eat hawakulangi bwana uko na mundu cia nginya time ya kuria ndari time ya guikara thi na atua kuria ari 77 ati mugate na soda na ndo jucoka ko murega atiri ni ndathie thibitari akaciathire cikurukire nake koragwo one touch ahutio ahutagia kurite gukura gucoka ni wandu aya by the way na turetungumania na watikata ati mwena nyina ngari mutige nyitha kanyamu kanyu mwendie mwikenie ri uracoka waringa thi we kuringa thi uguo kiringa thi uguo atiri undu ungi ni anjerageta kuonania by the way ciana baba wakuite maratindikire mamu wao nginya mamu wao arakua we mwene arakua narikia gukua guo hatirari undu ungi ni kugayana kira giothe giku ti kugayana ni kwendia makagana cie bia ni kugayana mundu aramate kiria magayana ndi akugayana kugayana ni kwega tondu uri guku ndugithiete kundu ri ni uri wendaga indo ciaku nitiguo no riu imagine kangundu gaku kaharia ngaha ukaigua gaciana ciaku warika matindika your wife nginya onake atonya irima makirikia gutonya irima within a period of 2 years hatire trace ingioneka ya kindu we wari nakio